Githika muno wirore ritu okuria guothe watwirorera ri no muthenya ungi Ngai atukinyaniirie na tugakorwo twi haha uguo ni njitagwo Karanja wa Gatone handu na Chumamoto Media na muthenya wa muthe tukire na kanda haha ndaihu wega taki na niyo tuboka nigetha tukorwo tukiaraniria nayo no sasa turamenyita ugeni igethe twire maritwa ma tondu njui ni mumioi muno ri ndera jambe njite muruna wa ugeni ambe amugeithie amwire maritwa make. Thank you muno Chumamoto na ngakunyita ugeni muno mwiroreri witu wa Kikuyu Online Media TV iria ciothe wiroragira cia Gikuyu ciri haha na tukite haha ni undu wa mundu gwitwo Paxton. It's only 1 week remaining no mbere nene ri ndambe tugeithie. Yeah, karibu sana. Salimia watu. Yes, thank you very much. It's just 1 week remaining. Just want to say thank you very much for inviting me and for giving me this opportunity. I want to just say hi to my followers there online. Kiaria githungu. Na ngikeria ciugo inyanya. Ngikeria ciugo inyanya. Ni jaria githungu. Continue. Wewe mutiara githungu jaria githungu ri. I continue. Yes, continue. Dikora guthira mbere tondu ni ndona muko ya githungu yakwa na tiga muya githungu yakwa anyway. Anyway, thank you muno mwirori wa Paxton TV, mwirori wa Chumamoto Media, mwirori wa TV iria ciothe ciha baithe kĩrĩ gũcigweta ciothe one nyingĩ mũno. Mwirori wa Kikuyu Star TV, mwirori wa Jane TV, mwirori wa Shark TV, mwirori wa Paxton TV, mwirori wa Gatho TV, mwirori wa Gĩikaro TV. Gĩikaro TV nĩ ĩngĩcanagio na gĩkeno, Gĩikaro na Mbui. Na mimi ndio wĩtagwo atĩ no tondũ General TV nageo wetagwo VNP Kikuyu News. Wetagwo VNP Kikuyu News na ndĩrenda muthenya wa muthe utugeithie utwire maritwa maku no twire ni kiwikaga. Ama rĩtwa njĩtagwo Paxton Chega wa Ngunya. Kĩrĩa njĩkaga nĩ kũmemerekia gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nĩ thengiũ by the way nĩ kũnjĩta haha ũguo. Ndakena mũno na ndanyiha mũno harĩa hothe ũranjĩrorera Ngai kũnyita ũgeni. Yeah. Na ringi no gitwire ringi kubwatore kumemerekio memerekagia na tukiui ona mwirori ingi handi makui hihi umemerekete ta ihinda rigana atia tuge akumemerekia ni memerekagite ta around tuge 3 years kuma 2020 ugigitara kuma 2021 onugwa rabirie kumemerekia riu wega online goko nenda-ini ni 2021 no mbere ndireka kindu itagwo comedy ndambirie comedy 2017 ndathekagia taru na tha icio ngirogu he andu maratheka ndio na ndatheka ni tondu ndi comedian wagitheka no riu mwatheka ni ndathekanagia ngira no maratheka tondu ndari ni ngoro na kiheo kiu ndeka comedy ndeka acting uguo ni thakite set books njoka njoka ngira kundu gwitagwo kumemerekia guku nenda icio kinyanĩria comedy no ni wathiite kuria gwa Churchill ndiathiite kuria gwa Churchill no ni ndageretie kwa Jeff Kuria na ndathirio muthenya umwe ngithii ningi muthenya wa keri thiku ici ngirathia kwirorera tondu muthenya mbere ndathire ngiuria atiriri we ni kiwikaga ni mekuria gwitu gicagi twahururaga miti ndoria atiriri he ndigiriga nta gwate ucio jaji ngiuria ati aigua ona ndirathekia andu akiuria ati ni kiwikaga Paxton ngimira kuhurahura miti akijira we koguo we indo ciaku thii uhurage miti riu kuoria nderirwo thii uhurage miti ona stage ndia ndakinya hau ringi tondu ndatuikire disappointed muno na ndeciragia uria ndathekagia andu thukuru rake wana ari ndo kuhura comedy ngiona comedy ndikuhotana ngiona ngara-ini yakwa ningi ni ya guthaka mithako ya ngerekano ngiambia guthaka mithako ya ngerekano uguo ngiambia gwikaga set books ngithaka set books uguo set book ngire mwenge ni twakira magakinya mabuku no ya andu akinyire ningi nginoga ngiambia gwika comedy twakwa twa online taru no ngithi post-ini ciakwa nginya YouTube ngithie post-ini cia mbere biu ni ukona ndekeraga makuo ma atumia macuire mutwe cia atumia ni tondu ndeka kindu gitagwo comedy. Yes Paxton he mundu kuonaga live agakuona ukimemerekia kundu guothe na hihi andu ingi muno kona makiuga Paxton ndenda kuhana tawe kuma hindira wanjiririe ri ni challenges iri kuri ingi ukoretwo ukigerera tuge kwanjia guthaka mithako ya challenge ya kumambia utangathi wa mbere challenge ni nyingi muno by the way tondu wa mbere andu matigecirie maundu makwa me mahuthu uguo na Kenya bina ya latest ni muthia kondu mukahurwo no hero twathiete kwa story na guku gacoco me ugakora kwina violent na nginya igakwa affect iyo ni ya mbere ugathi kondu gwitagwo maandamano tondu thaici nginya kwina kindu gitagwo maandamano mukuhurwo na tia gas ringi nginya rithathi ni onako nie ndikindahurwo rithathi kwi andu agituthia no wira ukaigwa mundu ni ahurwo rithathi na ni athie ni aringo nginya ni mahiga ni andu haya ugacoka ningi he challenge nyingi muno ni ugukira rucine thaici ni ndeta Paxton ndathi gwika interview na mundu fulani ringi no aranjethete arenda gwika interview ndakinya kuri eri agakorwo ni ahoretie gathimo challenge ni nyingi ni ugukira thaa ingi uthiete we yani ubangite gwika interview story kuringana na mundu ucio arakwerethire thimu-ini ri ugikinya kuri ugakora rugano ni rungi unaona wakora kuringana uria arakweretheire ri
nä different wakora kumbe nä prophet nä å ndå ara professor yani nä å ndå tarä ho nona no arakwä anga kä kä nona tå tacio yani challenges nä nyingä må no icio nä some of the challenges cia kä rä a na to icio tu by the way nginya kwaga mbeca rä u kä njari må ndå ranjä rorä harä å guo by the way tarä u ithuä tå kä ambä rä tarä u thaicio andå marora paxton makauga atä rä rä paxton nä tondå nä arä ho rä ngä nä YouTube nä kä ahotaga kå move kå guothe arageri ku move reke ngä kwä re må ndå wa gwä tå ma ndå wa gwä tå ma thaicio ngä korwo wä må ndå wa gwä tå ma gå tiä kå ndå tangä thiä o wä na ciringi ä rä a wä nayo tarä u niä ndå rä te haicä te matatå ngä thiä gwetha story ngathiä rä ngä ngakora nginya kä ndå kä rä a gå thiaga kwa nä gä acererwo ngathiä kå ndå kå ngä nona yani no gwä tå ma yes koguo andå matigeci atä twambä rie kå rä hwo YouTube rä ke ngä kwä re må ndå å ngä korwo nä renda kwambia kå rä hwo nginya nä YouTube no nginya å korwo wä tå mä te biå na niä tarä u taimagini kuma 2021 ndamonetize YouTube yakwa 2024 ndamonetize yaga kä rä nda mbiaca cia mbere ndamå kä ria 2022 ä gä thira nona rä u ngä tara mwaka wothe wa 2021 nginya gå kagwa 2022 rä nona ndå rä te njä kä te video kå rä guo na ndirarä hwo na kä ũguo koguo nä gwä tå ma biå baithä ti atä nä mbeca ona gwä kå ndå tå thiaga na å gakorwo nä wahå thä ra mbeca nyingä gå kä ra irio ngä ona eni no YouTube nä rä ha wega YouTube nä rä ha wega kå ringana na må ndå retå ma tarä u YouTube baithe ndå ngä mä tegera tarä u thaici no ä kå rä he mbeca ici å rä å gä kå rä he mbeca ici kå disappoint nona kå ringana na å rä a å retå ma rä u no uge atä rä rä tarä u na rä ke ndä mwä re rita rä a mbere ndarä ho mbeca cia mbere ndiarä hwo mbeca nyingä citiarä nini na citiarä nyingä no rä u nä rwa gwä tå ma må no rä mweri wa kerä ndarä hä two mbeca nyingä må no na mbeca iria ndarä nä kå ringanaga ndikwenda kuga ndĩtiragiuga nĩ cigana no nĩ kũringana na bidii ĩrĩa mũndũ etũma nayo nona tarĩu mweri ũyũ nĩ ngũrĩhwo nyingĩ mweri ũngĩ nĩ ngũrĩhwo tũnini ũguo koguo ũtangĩkorwo ũrĩa wa gwĩtũma rĩu tuga kumeka uka imwezi gũtirĩ mohoro gũtirĩ na content nĩ tũronire nĩ ũrathire harĩa Facebook na ũrakorwo ũkiuga nĩ wakorwo ũkĩheo blue tick nĩ kuonania Paxton nĩ arĩrĩhagwo nĩ Facebook ya nä tuge nä guo ndä rahope tondå ndä monetize YouTube yakwa na ä rakä hau Facebook yakwa na ä rakä ambia kå nyonia hau gatä nä ndä amå kagä ra kä ndå na rä u ngä tä rä nyoneka ndä ambä ti gå tara no nä ndonire yandehera å rä a ramonetize YouTube yandehera nginya kä ndå ndä kä ra nginya akaunti cia bengi na kä hau å guo rä u njä tä rä rä nyonekana nä kwambia kå ndarä ra na ngå kä hoka nä kwambia gå tarä rwo yes tondå gå kä rä a na andå mararä ho nginya nä Facebook ona thaa ici no mostly gå kå Kenya rä njigua nä gå thiaga å kaigua atä Kenya matigå tirihagwo kä kä no kwä na andå marathå kuma må no nginya na Facebook nginya thaa ici tå rario å guo megå Kenya yes nä watwä ra disadvantages cia iria å koretwo å kä gerera challenges iria å koretwo å kä gerera mawega ma gå korwo å kä memerekia nä marä kå mawega ma gå korwo ngä memerekia nginya benjamin rä tarä u niä ndambai kå memerekia rä ndaugaga ndärenda kwandäkwo TV nä nene ndä kwandä kå ta kameme ndä kwandä kå ta inoro no gå gikinya handå rä u nginya yani ngä eterera må no nginya ngä kua ngora nä kä o gä atä pucini må no nginya ngä ambia gå memekagia gå kå nenda-inä na nginya gå cemanagia na andå makanjä ra atä rä rä Paxton we wä na thauti njega wagä rwo gå korwo wä kå ta inoro wagä rwo gå korwo wä kå ta kameme no kaå kau gathani puci må no gatå ma nginya nyende gwä tå ma må no nginya ngaigua nä mwathani ndå gä tå me tu thiä tu kå rä a kä rä a yani ngaigua na ndä rerire gå thiä gå TV-inä icio no rä u nä å ndå wa gwä tå ma guo rä wa mbere no njuge advantage ya mbere ya gå korwo ngä memerekia gå nenda-inä cio kinyanĩria niĩ ndendagia sim card cia ndaheanaga sim card cia Airtel free of charge na ngiuma gĩcagi gwitũ ndokire Nairobi nĩ ũndũ wa sim card cia Airtel kũheanaga sim card cia Airtel na ndikariganĩrwo na ndarĩ mona andũ a sim card makĩheana sim card barabara magĩcia mathithũkũma andũ acio mathũkũmaga mũno by the way tondũ twathũkũmaga biũ kũheana sim card ũguo free mũndũ ciagĩkĩra credit atuĩka member wa kambuni ta Airtel ũguo koguo rĩu nĩ ndambiri tiganire na kĩrĩa na sim card ngĩambia ũhoro wa gũkũ kĩrĩa koguo ndambiri kũrĩhwo nĩ YouTube na to YouTube peke yake nä ndĩhagwo nĩ TikTok nä ndĩhagwo nĩ Facebook na nginya WhatsApp nä ndĩhaga andũ maroria WhatsApp how njũria gå cokeria ndĩhaga idara kå ria å guo ndena må ndå å kenetha kikusta harä a kiå waiga wä ra å rä a wakå rehire Nairobi raiga ni nani ndokä Nairobi kwendia matumbä arä neurosurgeon arä njacimå ki waiga nginya WhatsApp nä kå rä haga niä no ngorwo ndä na endia å rä a gä tå rä haga no å gä tarä rie we å rä a kå rä haga niä WhatsApp rä tarä u thaa ici å guo rä å ngä ingä ra tarä u WhatsApp yakwa tarä u må thenya njaraga gwä kä ra nginya ka advert tarä u nä å gå thiä rä ngä tarä u thaa ici nä thia ndä kå rä ha direct no ngå rä hwo indirect tondå he må ndå kå njä tä ra wä ra ndä må postire na må ndå å cio rä ngä å gå thiä harä må tarä u andå arä a må twaragia å horo wa contract ĩngĩ ya mĩeri ĩtatũ rĩ må ndå ũcio mũkorwo mwaranä tie nä å rä posta status-inä nä å rä posta Facebook nä å rä postaga YouTube maundu macio mothe tarä u ona he andå angä koretwo ngä post recent na no nginya njikire status nä wona oguo tå kaigua rä ngä akorwo nä ta maita matatå koguo nona WhatsApp nä ĩrandĩha tondå ndingĩaga gwä ka å guo no makĩaga kũni trust nĩ wona na njage kũheo wĩra koguo ona he mũndũ ũhũragĩra thaa ici thimũ akanjĩra Paxton tuma ndĩrenda tu gũikia kĩndũ onakorwo anjĩra gũikia mbeca fulani onipostire tu status kana onipostire Facebook
ona uguo yes koguo Paxton nĩ ndonire rĩrĩ hena mbica Inoro TV mahũthĩrire mbica cia kuma kwa Paxton TV hĩndĩ ĩyo how was the feeling nĩ wonire kĩndũ asa ukajanjaria horo wa mbica cio he andũ mandoni makiuga atĩrĩrĩ atĩ anga wagĩrĩirwo gũthitanga Inoro atĩ nĩ kũhũthĩra video ciakwa niĩ ona ndacemanirie nao by the way ona ũrĩa wĩkĩrĩte video nĩ anjĩrire nĩ andũ makiuga atĩ ndĩmũthitange niĩ ndingĩkĩruta wĩra ta ũcio wa gũthitanga mũndũ ibakia na ndakenete mũno na niĩ kĩrĩa njugaga atĩrĩrĩ na andũ nĩguo nduga nona angĩkorwo thaa ici he ũndũ ingĩka niĩ we ũteithĩke kana we ũrĩre rĩ no ngene mũno ndingĩũka kũmwĩra atĩ anga ndũkana post video ciakwa nĩ andeithia no tarĩu niĩ nĩ andeithirie indirectly ũndũ andũ matangĩmenya nona no he mũndũ rauga ũrona tu harĩa atĩrĩrĩ athiĩ thiĩ report mũndũ ũcio thiĩ thitange mũndũ ũcio no niĩ kũringana na niĩ rĩ mimi nilisaidika eni yes he ũndũ kũragia ndariganĩrwo ukwenda kũrio wa gũthũkũma hau wa gũthũkũma ngwendaga kũria atĩa nĩgĩgũka kũu ũguo na rĩu nĩ tũrona Paxton tiabangĩte igongona inene mũno rĩretwo Paxton TV launching and Thanksgiving kaĩ ũrĩ o mũini tondũ nĩyo njiguaga magĩka launching asa ndirĩ mũini no nĩ ndĩ mũini nĩ nyinaga no nina nyĩmbo ciene kĩrĩa njĩkaga nĩ rĩrĩ ndirĩ ndakorwo na ka uniform ga kũina tarĩu no akorwo ndĩ na uniform ya kũdance ũguo nĩ dancaga wega biũ ndĩ na uniform no rĩu itarĩ na uniform ndiendaga nginya kũdance rwĩmbo rũrĩkũ wendete mũno rwĩmbo he mũini nyendete mũno betha mũnjĩtĩre mũini ũcio mũmũtagi etagwo Shiro Ann atĩ rwĩmbo rũrũ ngũina nĩguo rũthiaga maraka maendo njerekeire kũrĩ we mwathani nĩ ũrũ mũno nĩgegetie ngoro yakwa wena wakwa worĩo na ingĩ motho naciamana maritho nacokia ngatho na njĩra ya rwĩmbo ta ũrĩa ndakwĩrĩire nĩ ngatho ngũcokia mbere yaku baba ya ũrĩa mawĩmbo rũu nĩ ndĩrwendete biũ no ũrĩa rĩrĩ no ũrĩa yani nĩ ndĩraigua no ithuĩ ndĩgũnyahe andũ ndĩrambatĩra ũguo tondũ ciugo deep rwĩmbo rũrĩa nĩ ndĩrũthikagĩrĩria ũguo he kiugo kiugaga atĩrĩrĩ ndarĩrire mũno ndige kũina wĩra-inĩ wake ona nĩ uniform nĩ wĩrirwo uniform tũtigũkĩte nacio mũthĩ cia kũina no rwĩmbo rũu nani nĩ rũngenagia mũno rĩu mũnjĩtĩre mũini ũcio agoka mwĩte mwĩre nĩ tũkũmũneana Shiro Ann wonaga video gaka nĩ ndakũ invite mũthenya wa Sunday nĩ woka rĩu no tũingĩre na rũmbe nĩ ndĩrendete mũno no ũrĩa nĩ ngũrũmenya nĩ ngũrũkĩra mũbiũ nĩ rũmenya ona nĩ kĩrĩa rĩ hakiri-inĩ nĩ njũĩ nĩ ũrũinaga rũgathira ndĩrũinaga biũ nona hakiri-inĩ by the way tarĩu ona ndaigua mwanjũria nĩ rwĩmbo rũrĩkũ nyendete ndaigua rwathaka biũ hakiri-inĩ ũguo ruothe rĩu rĩ launch-inĩ ĩno bangĩte rĩ nĩ na event ĩno rĩ nĩ ya kĩ na nĩ yarĩ event ĩno rĩ nĩ ya launching nĩ kũrugũria na tondũ nĩ ngona Paxton TV andũ marigo atĩ Paxton TV yambĩrĩirie atĩ yaumire na nĩ wega rĩu nĩkĩo ndĩramĩka kaũndũ official at least menyage atĩrĩrĩ mũthenya fulani na fulani rĩ nĩguo ndalaunchire Paxton TV nona rĩu nakwa ingĩambia gũtara rĩu ndĩtaraga ndĩralaunchire Paxton TV kuma mweri ũrĩkũ ũcio nĩkĩo ndĩrathondeka ka event na ka event kau rĩ nĩ gakũrugwo ti atĩ nĩ TV ndĩrahingũra nĩmenya kwenda makoretwo makĩhũrĩra thimũ ngoretwo ngĩrigia na thimũ mũno atĩ Paxton mahe wĩra ngakĩ niĩ ndathomete nginya university nĩ njĩkĩte anga ngakĩ ngai mwathani njigua konya ndathomete nginya university ngariga mwathani niĩ nginya ndakinyĩte ha no ngai nĩ mũnene tondũ ndamenya mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩtũhingũra TV nene na nĩ ndĩandĩka andũ koguo ti atĩ nĩ TV ndĩrahingũra no nĩ kũrugũria tũrarugũria werũ Paxton TV ĩno ya gũkũ nenda-inĩ na tũgũthiĩ na mbere kũmemerekia gũkũ nenda-inĩ na nĩ ndĩrakĩmũ invite by the mũgayũka mũnyitĩrĩre nĩamenya ona ũkĩrugũria kĩndũ ta rĩu rĩ video ciakwa rĩngĩ nĩwonaga nĩ kinya no nĩ cigũkorwo cikia advance after rĩu event rĩ after twarugũria rĩ nĩ ũrĩa ona rĩngĩ akorwo nĩ ta video kĩria tondũ maũndũ tũkũ advance by the way nona ta rĩu twahota nginya gũthiĩ kũguo tuongerere mũndũ ũngĩ wa wĩra gũkwa Paxton TV no twateithia kĩrĩa koguo launching no ĩrathiĩ ũguo ĩgũteithĩtie
nĩ ma nĩ gũteithia tondũ ona ni by the way ndanaruta wĩra gwa Paxton TV nginya tarĩ ra launch ithe ndutĩte wĩra kuma ithe atĩ kana ndarĩhagwo wega biũ we no nĩ TV nene ndanaruta wĩra gũkũ gwa Paxton TV no na rĩu no ndutaga kuo rĩmwe na rĩmwe by the way nĩ okaga rĩrĩ nĩ okaga rĩmwe rĩrĩa ndĩna kaũndũ ndĩmwĩraga ũka koguo nĩ wona by the way wa launch koguo nĩ tũkuga nĩ ũga create opportunity no nĩ ũka advance nĩ ũkagũra makamera maingĩ andũ ta acio na andũ obviously andũ a kamera magakorwo magibatarĩkana rĩu ona ingĩkorwo ndĩna kamera nyingĩ rĩ nona handũ ha gũtinda atĩ nĩ tarĩu andũ manjũragia atĩrĩrĩ Paxton matũgũkuonete Nyĩrĩ ningĩ nĩtwakuona Mũrang'a ningĩ aka ningĩ wĩkũ tarĩu nginya ndĩna maandamano twakuona Gĩtengera ningĩ wĩ Thika Road na nĩ ũgũthiĩte anga Nairobi kũu guothe ũthire thaa cigana rĩu nona ingĩkorwo ndĩna kamera ciakwa rĩ ona kamera cigana ona rĩ tarĩu ndĩtũmaga mũndũ ta gĩikaro ngamwĩra gĩikaro na mbũi rĩ gũthũka na kũrĩa pipeline kwĩna maandamano thiĩ ũnjoere nĩ wona kũrĩa risk kwanja ũkamũtũma kamũtũma ti atĩ nĩ kũrĩa risk mũno ningĩ ndakĩmake kamũtũma kũndũ ta kũu ũguo nĩ wona koguo kũrugũria rĩ nĩ ratũteithia ithuothe no yateithia nginya yangĩtwarithania wĩra na ũguo na andũ angĩ mone wĩra by the way kenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩ arateithĩka tondũ nawe wahota gũteithĩkĩra oho rĩu event ĩno ũbangĩte rĩ nakũ event ĩno already mabangĩte igakorwo kũrĩa kũndũ gũgĩkaine ta Blue Springs Blue Springs ikoragwo harĩa handũ kene ta Thika Road opposite Garden City na he andũ marahĩngĩcania makahĩngĩcania na Blue Post ikoragwo kũrĩa mwena wa Thika ti Blue Post nĩ Blue Springs koguo igongona igakorwo harĩa Blue Springs na ti atĩ nĩ hanene harĩa tũrĩ thaa ici no haha ũguo nĩ mũkawa mũnene wa Blue Springs na angĩkorwo nĩ ũĩ Garden City kana angĩkorwo nĩ ũĩ Homeland na angĩkorwo icio ciothe nĩ ũĩ handũ haikaine tagwo ta Roasters umĩte na taũni akorwo kana matatũ ũgũkĩa uge ũigĩrwo handũ hetagwo Roasters kana Mountain Mall no hau mbere ũngĩkorwo uma na mwena wa Thika na mwena wa Roysambu ũkũigĩrwo harĩa handũ kene ta Garden City ũigĩrwo hau footbridge-inĩ ya Garden City ũkĩre wakĩra ũguo rĩ ũgũka wĩingĩre gate ũkore gate ya Homeland ũthonge mbere mita cigana na ta igana rĩmwe ũguo nĩ mita ta igana rĩmwe kondĩa hĩte konda thamete mathabu wega nĩ ũkora kĩbao kĩnene kĩandĩkĩtwo Blue Springs Hotel woka kũu ũguo waingĩra kũu ũguo ũrie ona ndũkoria mũndũ ona ũngĩũka ũrie tu kĩrĩa ũngĩũria soja igongona rĩa Paxton TV ona nĩ wakora andũ magakorwo hau ũguo tũ wakora na acaci magakorwo hau ũguo nĩ magakorwo magĩkũ direct koguo nĩ ndakũ invite nĩ ũgoka mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa Sunday tũkambĩrĩria thaa 7 exactly andũ matoĩ macio mothe oiga no nĩ moi all stops ona we mwĩrore ni all stops no umĩre nĩ gũgakorwo na andũ rĩngĩ magakũgĩra hau bata nĩ gũgakorwo na mbeca cia nduthi nĩguo cia gũkũgĩra hau all stops igongona rĩkambia thaa cigana na tũ expect kĩ toguo ndauga rĩ toguo gugĩte rĩ rĩkambia thaa 7 Sunday andũ mauma kanitha thaa 7 exactly warora thaa kuona thaa 7 tigĩtie twakorwo harĩ ũguo tũkĩingĩra nĩ kũigĩa twakorwo tũkĩingĩra tondũ rĩkambia exactly tũthe gũcerithia andũ mohoro tũikũiga time tũtigacererwo na ndagĩka ona ĩmwe nĩ tũkaingĩra thaa 7 tondũ nĩ ndĩra expect andũ metagwo aini andũ othe metaranda by the tondũ niĩ ndĩ mũndũ nĩ ngereire acting-inĩ nĩ ngereire comedy-inĩ nĩ ngereire mĩthako-inĩ ya ngerekano onakorwo ndigereire ũini no ngereire koguo andũ othe angĩkorwo wĩna gataranda githaa kĩu gĩa thaa 7 ũguo mũira ona kwambĩte nĩguo ndĩrabanga kũngĩhotekeka andũ acio maga represent ithaa ta icio ona angĩkorwo wĩkaga comedy ũgokorwo represent ũheo ndagĩka cigana angĩkorwo nĩ kũina winaga ũkaina ndagĩka icio no na tũkĩrĩkĩria bado no ũkaheo ũkorwo kinyĩte thaa 7 rĩ nĩ ũkambĩrĩria ũheo kanya kau ambe wine coke rĩu tũke twambĩrĩtie igongona ũguo koguo tũra expect kĩrĩa maũndũ mega mũthenya ũcio na MC Karango wa Mũraya presiding minister witũ rĩ agakorwo Apostle John Paul nake mũndũ ũkĩũĩkaine ta he mũndũ mwonaga agĩthiĩ ũguo hiũkĩte ũguo mũthenya mũtikanorie atĩ nĩ nafanya hapo nĩ Charity wa Rũino agakorwo floor manager ĩrĩa rutaga wĩra wa floor manager by the way andũ nyonaga makiuga atĩ ana pita hapo mũthenya mũkamũna akĩhiũka ũguo akorwo akĩruta wĩra wa floor manager mũthenya ũcio nake mũndũ wĩtagwo chiki ni Maimurunas DJ Jason DM no akorwo agĩtukania nyĩmbo harĩa ũguo wega ta wega Aca nona inyuothe rumwe haha ũguo inyuothe ũguo tondũ aruti a wĩra anyu hĩndĩ mũthenya ũcio nĩ mũgoka wĩra rĩ inyuĩ mũgagĩkorwo aca mũgakĩndĩ thimũ ĩno ũcio ĩni na no ũtwĩre rĩrĩ nĩ andũ arĩkũ me invited na nĩ andũ atarĩkũ matarĩ invited na nĩ andũ arĩkũ ũngĩenda mũno matikanage gũka andũ arĩa ingĩenda matikanage gũka na andũ arĩa Kenya bina andũ arĩa itakĩenda moke andũ arĩa itakĩenda moke ndĩmagwete na marĩtwa wa mbere nĩ thũ yakwa mũndũ wothe nĩ thũ yakwa Ndigosi ndiramya gutiaka gathu ona thundaga noke nie thu no nyenda yuke iyo nere magegania ma Ngai makihanika ndigo kwenda ndikwenda ndathu yuke thu ni yuke bata ndikanone riri bata ni Ngai agugitira ndikanone kana ga gukunuha haya ni mwake ni thu cia Paxton nacio mugoka mutikanatire thu ciothe ta ino tithi yaku
thu ciothe nginya wetho weka withu ya paxton onawe ugoka wiyonere magegania ma Ngai tondu ndina ma Ngai ndakwa mugitirite na ndukona chance o yothe ya gukorwo ukithukia igongona riake hethi na mbere yagoka by the way na tha icio ni cigoka na kindu gya support niguo magikenerere makione Ngai uria athiaga atwarite mundu na aracio ngigira ku invite ni inyuothe by the way riu kwanja twambite na inyu tariu inyugo mwi haha uguo content angohe andu expected na ndina hope nayo muno tariu ndirakira kanyumba ngauga atiri nditoro uguo ona uria kungithio ndu ati njage mundu event ni ndamenya Jumamoto ndakaga content creators ya giothe ya Mombis TV othe matikaga tariu nginya ndirakira ngihukira rucini ndirakacemania na post ya Janet TV ndauga ona uyu ndangiaguka ona angiaguka andu ciothe ndamenya no nginya mangiuka na Apostle John Paul no nginya agoka kana no nginya ogu tugakoka obvious tugakorwo turi andu aingi muno koguo riu ndamu invite inyuothe kuria muri mundu wothe mauga ni endete Paxton TV tariu andu majemana inao barabara makanjira mani twendete Paxton TV mani twiroragire tukena ni uria rutaga wira oi muthenya wa matu ni mogatu monyeti na action ni ndirabatara your support I need your etagwate githogori financial I need your financial support and your appearance is much appreciated. Guy, ndirakoveti handu kau. Your appearance will be more highly appreciated. Na tondu ni njui tondu ndanakorwo ndi mundu wa kanitha twanabanga tumagongona tunini uguo ni njui igongona gubanga ni rikori costly muno Paxton igongona nginya riri haha uguo bangite ri ringi ni rigukostete kana uhotete gukinya haha atia kengwire nie nona nginya ria Jumamoto niwe wanjirie bange igongona moke mani support tariu na pesa cia mbere nona pesa cia kuri horo ino ciarutire Jumamoto 10,000 augire kuma inde igongona mugabanga Paxton ni ngaruta mbeca mwanake no arutire 10,000 na nginya content creator ni makoretwo magiteithĩrĩria by the kubangithia maundu Ngai wa mũrathime harĩa we mundu othe tumite nginya kindu kuninyitirira nginya kairitu gaka Ngai akũrathime by the kandu meire 2,000 by the way cigaona hivi kambi kũndũmĩra 2,000 muthenya wa mbere akĩnjĩra nginya event ni gũikia kindu kĩngĩ na event ĩyo yeka atĩ no ngeka atĩ no gagu support o mundu othe wikĩtie kindu mundu othe ni supportete mundu othe postete nginya post ciakwa mundu othe ũnjitanĩire by the way wa mũrathime igongona by the way gũbanga ti kaundu na ndingĩrahotire ndĩiga by the way angĩkorwo ni andu aya rĩ ndingĩrahotire ngimire ngirigana rĩ citirugamite rĩ utingĩnjĩtĩkia na nini ici umenye bado na bandithĩkĩtie maundu mothe nona koguo si rahisi ni thengio muno mundu othe ũnyitĩrĩrie by the way ni supportete tondu ndrevika we icio ti mbeca nini koguo na bari ona maundu matigarite ringi wiki ino ni marabatara gwikwo ati gukorwo makihingio koguo ni gukorwo kihana namba yaku nigetha ringi mundu ungiona hi Sunday one ikarire muno Kenya mbie kumusupport tha ici tondu menya nungu ni mundu no akorwo ringi arona riri transaction cia muthenya umwe ikosi 5,500 na muthenya ucio cia utako kuingira na ciothe muthenya ucio one Kenya mbiri gutuma mande ucio atume 5,500 rugetha 5,500 koguo ni ukorwo kiheana namba yaku na nigetha andu aya makorwo ringi ungikorwo wi hau no ukorwo kimusupport na njira o yothe sawa namba yakwa ungikorwo ni urenda ku support kana urenda kunjikiria kindu namba yakwa ni 0793 866 999 0793 866 999 marete rehaga Paxton chega wagonya jamana ngira andu makanjira ati ndamatumira mbia Ngai urenda kugetagwo Paxton njitagwo Paxton riu ni ritwa riakwa official by the way na nikio retire TV yakwa Paxton TV to ni ritwa riakwa eni Naithi Paxton kuma guku kure Kikuyu online media ayothe mari haha twakwendithiria all the best na Ngai akuonekanire na Ngai agwitanire muno we have done our part thank you na no tuguthi na mbere before Sunday kinyite koguo we watũthikiriria please na we utwĩroragira no twendete please ukira igongona ria Paxton na ni tugacokia ngatho na ngwiciria tukurikiria hau Jumamoto hena andu makoretwo ri makiuria riri Mombis kana igongona riri ni rikarihio kuingira reke njuge by the way riu nyona andu marihagio ringi kuihira no igongona riakwa ndaugire ndikarihio na ciringi andu makaingira free mundu akiuma kuria gwothe arauma ri mundu ucio ukite kuni support tigua njoke ringi njuke haria kuingira entrance ndimwire ati ari heigana ngari ya kuingira ndaugire ndikarihia mundu na ciringi igana mundu ucio ringi ndeheire 10,000 na ni ndinde haria ngimugia ndinde haria ngimwira ati anengere ciringi igana rimwe ndaugire ndigetia mundu by the way mundu ndangiuma thika kugwo othe njoke ati ngimwira ati ha haki
inde muroka kuni support by the way we ni goka na ciringi iria ukite konyitera nacio na gutiri kindu ngathura by the way no goka na ciringi 50 uge paxton ndakurira ciringi 50 no ngakena ungoka na 10,000 ngirigana rimwe kire githe waka nakio mane ngakena muno ni ndamu invite by the oringi eroreria Kikuyu Star TV ma haria murerorera mwe kuu ja bururi mwe guku bururi-ini witu wa Kenya eroreria Jana TV eroreria mundu gikaine ta gikaro na Wambui eroreria Gikeno TV eroreria Gatho TV kuria guothe rakorwo kirorera mweroreria Chumamoto na cia giothe kuria murakorwo mukirorera ndamu invite muthenya uyu aiko he muthenya ndiramubatara muno ni muthenya wa Sunday mweri 4 August urari kuraihu andu marona wi kuraihu muno by the way no riu nitukinyete ni Sunday no na ni ndiramuhoya tu o ringi mugoka mundu makoro magita ni ngakena muno ingikamwona by the way ungigoka unjiranie ni njitagwo etagwo atia muiritu uria wakiria Eito, Justin. Aucio no nginya. Aiko he muiritu, by the way hangiko muiritu ungiheana karugano gakwa wega ni Justin. Justin tulite forwa kuma tene kuma ndiramemekagia kale ndiwe ta ucio tarukinya video ino ni commentire na nginya ona ndia be ndia ndaigua kana ni agwetirwo. Ndiramenya ni agwe ni ekiria no nginya ari comment. Justin ngai wa mwakora thimire gukoragwo iro forwa. Andathe mana korwo mero forwa, ngai wa mwamura thimire kuria muothe muri na ndiramuhoya na gitio. Tafadhali ndamu invite tariki 4 August. Ni Sunday no oringi ni Sunday no mamutikana guka ni ngamweterera muno nginya riwe ja bururi by the way kwi mundu rauga atiri mani nyendete Paxton TV na no nyende kumusupport muthenya uyu angikorwo wi kuraihu ni geki tugakora tukite bill number na tugakora nginya tukirite namba hau uguo ni undu wayo urenda gukorwo kinyitirira muthenya ucio na ngakena muno ni tuonaga kiria hena tuiretu turoria Paxton ni ari mundu riu Sunday ndoikorwo gituonia kiria mundu riu ri Sunday muthenya wa event ni wega gwika maundu na mutaratara riu mukaingira nao tukaingira na content creators inyuothe reporters inyuothe tukaingira na inyu na mwendete wa mundu muno nikio muithaga ogu na riu ndatire muithaga tabangi ni wega riri he andu mendete maundu private maundu ma family ni nyendete private muno by the way by the riu no uture unyona nginya ndina miaka 60 giuka kumemerekia na kamutrima andu aku ujuragia andu aku meko ngagura no ndiramare koguo meho ni haria me private meho koguo andu matiga guikia kiria meho andu maigia kiria andu maigia we mwiroreri ndiona gaturi no ndungi na nie no kumuririkania ndimwire ati mwanake uyu ni akorwo agituma muno ni mukorwo mukiona kuu uguo tariu hena video arekite akanyumania muno ya mwanake urakururagia uguo ongingira hau YouTube ya Paxton TV mwanake urakururagia uguo agithia akirugaga na bara video nie ni irajahura ni ndaranjirite ndirarora video ngatheka kindu ta kindu kingi ni akwa kirutira muno ni ahunguraga muno na ni atumotive ona content creators nginya yange ni atumotivateaga muno ni atumaga tuigue gwituma koguo ni wega muthenya wa Sunday no nginya Sunday takinyite ni wega tukeyumiria na njira nene muno tuke tumunyitirire angikorwo we winja wa bururi nona mundu uyu haha werorera video ino angikorwo no ukuhote kumukinyira ona no utumane by the way to ona angikorwo ndurenda gutunengira Paxton direct no undume taruo mwirori wa Chumamoto Media mafans makwa no undume na nie ni ngakinya na tugakorwo live na kirio kandu manakio ni gigathomwo hau mwirori wa VNP kirio kamutuma nakio ni gigathomwo hau arega gukinyia ukamwira tumwanike maundu macio mothe tutire magwo kirio horia othe ukanengira wewe wa mwirori wa Paxton mwirori wa Gatho TV mwirori wa Gikaro na Wambui mwirori wa Brother TV mwirori wa Jana TV mwirori wa Kikuyu Star TV CNN ona kuria angikorwo hau na niwenda gutuma Kikuyu Star kwanja ni akwe mwanake mwihokeku muno uria witagwo DPP ucio ni akwe mwihokeku ucio no nginya akinyie koguo angikorwo to nginya winja wa bururi ndungihota gukinya namba ya Paxton ni 0793 866 999 0793 866 999 origi 0793 866 999 ndoko kimenya ndikira hau by the way niguo ni tukumiandika hau uguo ni wega tunyitirire mwanake uyu nigetha riri onake akiuma irima tondu ni amotivateaga andu ingi muno na nigetha nginya ahote gukorwo nginya agicreate job opportunity tondu waigua gutiri hindi akagura kamera ati ithatu ati operate kamera e wike na nona taru ringi arathie live no nginya agakorwo na mundu wi haria macini ya laptop koguo no nginya agakorwo andikite andu tatano noguo turanyitanirira ni njui Ngai ni aguthii na mbere aturathimite na nie ndire na undu ungi wa kuongerera Mombis TV tiga kuga ni ngatho muno ni acio merorera nginya haha na ko werora video na ndu subscribe ite nguririkanie wambe subscribe tha ici nigetha gindu ta Gikaro na Wambui akorwo na subscribers aingi mundu ta Brother akorwo na subscribers aingi mundu ta Shaki ni mwahuragwo bara kuria ni bodyguard na ni cameraman wa Paxton niguo na VNP ni anogire guoko ni araiga DPP nake ni anogire na tata eci haha no nake ni arenda guka kugeithania uka tata eci nayo witanire igongona niguo
Karibu sana. Thũkia interview. Karibu sana. Thũkia ni wakinya. Thũkia. Gũthũkia interview no. Ngũtũrenda thũkie. Njuge atĩa. Geithia andũ maririkanie Sunday nĩguo twĩna event ya Paxton. Oh, by the way ni Sunday. Sunday. Ngai rĩu aya nĩ a. O inyuĩ mũrĩ rĩ, rori rĩ agũkũ guothe rĩ. Twamunyite ũgeni igongona rĩa Paxton Sunday. Mwoka tũmũhe mbeca. Nĩ woka. Ngai agũka ngai korwo ku. Ko mũthĩ ndoka na ti gwaku gũka. Anyway, I wish you all the best. Tuonane Sunday. Thank you very much. Penda. Ndehere ndata othe. Sawa. Ariko. Othe arata aku othe hakuhĩ. Nginya maju. Ndikwenda gũkĩria hau atĩ njuge arĩkũ ndahota kũigua ikobi. Kwanyitana sawa. Thank you mũno. Mwiroreri na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Ndĩrenda tũhingĩrwo nĩ Paxton Chege wa Ngunya atagĩkorwo Mombis TV eno ndũngĩ wa kuga. Aca ndirĩ na ũndũ ũngĩ Chumamoto nĩ wakorwo ũkĩaria maũndũ mothe ithuĩ no kũ-wish Paxton all the best. Nĩguo. Thank you very much. Tũmemerekeria ũtũhingĩre ũtue wĩtanĩre igongona rĩaku. Mwanake ũyũ mũrona haha ũrĩa wĩkaine ta Paxton ũrĩa memereka ũrĩa reportaga rĩu ndĩrenda report ũguo wĩtĩre andũ igongona. Aha otogo mwakorwo mũkĩigua mũthenya wa Sunday o rĩngĩ nĩndamũ invite by the way nĩmũgoka mũnyitĩre nĩngakena mũno nginya ũguo ndenda ndithigũkĩrĩkia nĩguo athiĩte rĩu nĩndathio ĩni ndakĩrĩkia ũrĩ mũithĩ tigĩrĩa ti gũkĩrĩkĩria ndakĩrĩkĩria nĩndagĩkũ invite mũthenya wa Sunday nĩ wayũka ũngĩkorwo nĩrenda kũnjigĩria kĩndũ njigĩria kũhĩtũkĩra namba ĩyo na Ngai wa muoyo amũrathime. Na rĩu mũthenya wa Sunday gũgakorwo kwĩna ndũhio na gĩkeno mũkawa-inĩ mũnene wa Blue Springs ũrĩa ũkoragwo kũrĩa mwena wa Thika Road nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩguo mũndũ ũkĩũkaine ta Paxton kana Paxton TV akorwo kĩrugũria kĩndũ gĩkĩũkaine ta Paxton TV na koguo nĩ mũrakĩnyitwo ũgeni mũgayũka mũthenya ũcio na nĩtũrakĩmenya maũndũ nĩmagakorwo magĩrĩte nĩ tondũ wayũka mũnyitĩrĩre nĩ agatigwo ena gĩkeno handũ-inĩ ha Paxton TV kuma gũkũ mũkawa-inĩ wa Blue Springs gũkũ nĩ barabara-inĩ ya Thika Road niĩ njĩtagwo Paxton Chege wa Ngunya.